Ũgĩtungata kana ũgĩthoma na kanitha wa New Life Prayer Center na ũrĩa ũgĩtongoragio nĩ mũtungatĩri Ezekiel Ondero nĩ ũkĩonekete kũruta mawoni mao na nĩ igũrũ rĩa kanitha ũyũ gũgĩkorwo ũkĩrutĩrwo mũkana wa gũkorwo ũkĩhingwo nĩ thirikari. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ makiugĩte atĩ kũngĩgĩkinyanĩria kanitha ũyũ nĩ wagĩkorwo ũkĩhingwo, aingĩ ao nĩ magĩkorwo makĩ kana makĩhatĩrĩrĩka na njĩra nene kuona atĩ nĩ makoragwo magĩteithĩkĩra kanitha-inĩ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, kana kanitha ũyũ no ũgĩthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩtabanio mĩhang'o ya ũthengia wa thirikari gũkorwo ĩrutĩte mũkana wa mĩhang'o ya kana mĩhang'o ya magongona ma oro kiumia gũgĩkorwo ĩkĩrũgamio thengia wa thirikari gũgĩkorwo ĩkĩruta mũkana wa Tangu hii kanisa ikuje hapa imesaidia watu. Kwa mfano hata mimi imenisaidia, labda kwa njia moja ama wala nyingine. Nilikuwa mlevi, nilikuwa nakula miraa, niliwacha pombe, nimeingia kwa kanisa, naleta wahuduma. Nilikuwa naambiwa wewe unaleta watu unabaki kwa nje juu unakunywa. So hiyo imenisaidia kitu ya kwanza, sikunywi pombe, sikuli miraa, nafanya kazi yangu. Sababu sasa leo tunasikia kwamba makanisa 5 yamefungwa. Kama kuna makosa ndani ya kanisa, mkumbuke ya kwamba kuna washirika mahali pale, kuna washirika ambao hawajiwezi hata kutembea. Ninajua kuna kitu moja ninatambua ya kwamba mtu yeyote aliye ndani ya Kristo maisha yake ni mapya na maisha yake ni tofauti. Kwa hivyo sililii tu New Life peke yake, sililii hiyo zingine, sililii hizo zote zimefungwa, lakini nalilia maisha ya huyu Mkristo ambaye ameitwa. So tunashangaa saa kama ni shida gani na kanisa kama lilianza mwaka 2019, eh? 1992 iko na kibali. So itakuwaje kibali tena hakuna? Si ati nimemjua leo. Mimi nilianza naye Majaoni. Nilikuja kanisa ya Majaoni 2021 September. Kari kama iko na hidden agenda inafaa iwe open, ama kama ni hawa kanisa zingine zimeingilia kwa sababu ya investment pia nao. Nilisikia kuna wakati nilisikia niulizwa, kanisa tunatoa sadaka, sadaka inaenda wapi? Huyu anasaidia watoto hapa, last time alisaidia shule fulani akalipia watoto wa form 4 wote. Na tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mathomo na nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Kakamega.